Mathainĩ ma thaa 11 cia hwainĩ, Samuel Mwenda ũrĩa marigainie na mũciĩ ũyũ wa Peter Mũriũngi ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Mwangaza mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Isiolo nĩguo araiguire inegene nja na akiuga aume arore nĩkĩ aratũngio na rithathi ya kũgũrũ ĩrũmanĩrĩirwo nĩ ĩngĩ ya guoko. Aumarĩte ona ngĩti rugũri na ndejete gwĩta Mũriũngi amũria kabutigire ngĩti tingi iro rĩu arathwa risasi ĩmwe kũgũrũ akimatoka nyomba aringwe njara agitwa biara biere. Kũringana na aikari aya, itoi ici iria itaranyihĩire 10 oho nĩ iracokire irethana na mbũri 87. Kama wakuwa na haja na ng'ombe juu walichagua mbuzi peke yao na wakaenda na zote zile zilikuwa, na hawa watu ni kama hawakuwa na haraka, hawakuwa na waziwazi, sababu wakiwa wanaenda hivyo walikuwa wanaenda polepole tu na wakipiga nyimbo, wakiimba nyimbo zao. Askari walitupa wakati wakakuja wakafuata wakapiga marisasi wakarundi, tukachukua mtu wetu tukapeleka hospitali. Wakasema wakapiga masimu huko kwa conservancy, wakasema waangalie huko wasipite na mbuzi. Saisi asubuhi ndio wameraukia kuenda kwa kuwafuata. Aikari aya riu ni makaire thirikari iheke kugacirithia ugitiri kuona tharikira ici ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Kwa hiyo iko ndina waziwazi sana na kuithikira bora tutumba batu witethia tumba kurithia kinyamburi yeu ni kwithira nyatorithia uti security ikomba wita. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu wakapate kuwa wanapiga patrol kuangalia yale maneno yanaendelea. Hiyo ni mambo yametustua sana kwa sababu kila mmoja hapa ameshangaa hiyo mambo inaendelea na ni wakati wa mchana kabisa. Commissioner wa kaunti ya Isiolo Haman Shambi augite maafitha a borithi ni mehotorete kuhitana na mikora ino na gutigirira ni mameikia ngono makiuga mari na uhoro wa kwihokeka wa kuria ito ici ciehithite. Aria maragurarĩire tharĩkĩro-inĩ ĩno maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Isiolo, hamwe nao arĩ mwanake wa mĩaka 15 ũrĩa ũratũngirio nguraro cia rithathi nda. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.